Mwathani Jesu arogocwo. Jesu abarare na atugire muno. Ni ugite na wiki njega. Ngite na wiki ya kirathimo. Ii. Wiki ya kuhorera thiini wa Kristo. Niguo. Na gutuiria kirira giake. Rito la kirogocwo. Amen. Karibu sana mutamboini. Nidake na muno Jerry. Na nigwenda kugeithia thikiriria othe acoro kuria guothe mari. Imere karibuni sana thiini wa mitambo ino. Jehova ni njui ni ahariirie gwika wega. Rĩu rĩ, niĩ no nyende tũthiĩ thĩinĩ wa Luka kenda. Luka kenda. Tũkĩigua ũrĩa Ngai arauga mweri ũyũ mwerũ. Tondũ nĩ mweri mwerũ na nĩ wa kerĩ. Na twĩna ngatho pia mbere ya Ngai nĩ tondũ wa mweri wothe wa Januari gũtũmenyerera. Na gũtũteithia. Kariũa gekuona nĩ karu mũno maũndũ-inĩ maingĩ. No tha cia Ngai Jerry itirĩ iranyihanyihĩrwo. Ndĩga makiuga gatonya nginya mũhuko. Ndĩrakwĩra nĩ harĩa heragwo rĩrĩa rĩterĩkaga muoti. Notha cia Ngai nĩ nyingĩ. Nĩguo. Na ningĩra andũ a Ngai, gũtirĩ ũndũ ũkoragwo wa bata Jerry ta kwĩrĩgĩrĩra Ngai. Tondũ Ngai witũ rĩ, ndoraga ũhoro wake ũkangegia mũno atĩ Isiraeli maikarire kũrĩa werũ-inĩ mĩaka 40. Na nĩ marĩaga na makanyua. Gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga maandĩko ta macio maandĩkwo nĩgetha tũmenye atĩ Ngai ũcio ndarĩ aracenjia arĩ okuona arĩ ogĩtĩ-inĩ gĩa tha. Na gũtirĩ ũndũ atangĩhota gwĩka Jerry. Riche kwĩna riũa kana gũtirĩ. Guoko kwa Ngai gũtitambũrũkaga tondũ atĩ kwĩna mbura. Gũtambũrũkaga mahinda-inĩ mothe kũrĩ andũ arĩa makwĩhokete na arĩa mamwĩrĩgagĩrĩra. Na ningĩ no kĩrona akĩhe andũ kũrĩa werũ-inĩ andũ arũme 5,000 makarĩa na makahũna. Na gũkagĩa na andũ angĩ aingĩ mũno marĩa na mahũna nĩ tondũ wa hinya wake. Maũndũ maya mothe mandĩkĩtwo nĩgetha tũhote kwĩhoka hinya wa Ngai. Na tũhote kwĩhoka hinya wa ũhoti wake, tondũ tũngĩhoka hinya na ũhoti wake wa Jerry witũ, nĩ njũĩ maũndũ maitũ nĩ megũcenjia na nĩ mekwagĩrĩra. Nĩma. Ũguo reke twĩre andũ ona tũtanathiĩ harĩ Luka, mehoke Ngai na mamwĩrĩgĩrĩre maũndũ mothe nĩ mekwagĩra. Na gũtirĩ, Jerry nĩ wamenya Ngai e njĩra nyingĩ mũno cia kũruta wĩra. Njĩra cia Ngai ona itingĩhota gũtarĩrĩka na itingĩhota gũtarĩka. Ũguo mũndũ angĩhoka Ngai aume o njĩra o ĩrĩa yothe angiuma, tũtige, no menye mahinda nĩ makinyu marĩa kĩo kĩa Ngai kĩrauga atĩ tũgatũrio nĩ gwĩtĩkia. Na no nginya rĩu andũ mecirie ũrĩa mekwambararia faith ciao. Na nĩ ũrakĩmenya naguo wĩtĩkio ũkũraga na ũndũ wa mũndũ kũigua kiugo kĩa Ngai mahinda maingĩ. Ũguo o ũrĩa tũrathiĩ na mbere na gũtegera kiugo kĩa Ngai matũ, nĩguo tũthiaga na mbere na gũkũra thĩinĩ wa wĩtĩkio. Na tũgathiĩ na mbere pia na kũigua maũira Jerry ma maũndũ marĩa Ngai arathiĩ agĩkaga. Tondũ Ngai ndatigĩte gwĩka no areka arĩ o wĩra-inĩ. Tũgathiĩ na mbere na kũigua mawĩira, na andũ arĩa Ngai arekĩra mathiĩ na mbere na gwĩtĩkĩra kũruta mawĩira, tondũ he andũ ndathomire na nĩkĩo niĩ ndutaga wĩira thĩinĩ wa Isaia. Atĩ andũ arĩa mataumbũra kana matarutaga mawĩira kwao gũtikĩaga gũtũraga nduma. Ũguo nĩ wega mũno mũndũ kũrutaga wĩira wa ũrĩa Ngai agwĩkĩra. Nĩgetha arĩa merainĩ-inĩ Jerry makamenya atĩrĩrĩ, we nĩ wekĩrwo rĩu nĩyo next. Na andũ arĩa mwĩhokete Ngai na hamwe nao makamenya Ngai no areka, tondũ no twage gwĩkĩrwo mũthenya ũmwe ithuothe Jerry, no gũtirĩ mũndũ Ngai atacanĩte mũthenya wake wa kũmũhingĩria. Nĩma. Ũguo nĩ wega mũno andũ magĩe na mwĩhoko thĩinĩ wa Kristo, na matikae gũtebeba thĩinĩ wa wĩtĩkio wao. Tũregere arĩ Kristo, tondũ maũndũ Jerry witũ no mekwagĩra. Okorwo nĩ mũrũ wa Ngai twĩhokete, maũndũ ndaconoraga andũ ake. Na ũririkane Zaburi 25 mũhari wa gatatũ yugaga, arĩa othe metagĩrĩra Jehova, acio mamwĩhokaga, gũtirĩ hĩndĩ we akareka maconoke. Ũguo gatagatĩ gaitũ na gĩconoko Jerry witũ, Ngai witũ no ekũrũgama angĩkorwo nĩwe tũigĩte mwĩhoko witũ thĩinĩ wake. Ũndũ ũrĩa mũndũ agĩrĩire nĩ gwĩka Jerry, twetereire Ngai nĩ gwĩtheria, gũthiĩ tũkĩheraga mahĩtia, gũthiĩ tũkĩmwĩraga Mwathani, kũngĩkinya bamĩrĩ ĩno itũ nĩ kũrĩ kĩũndũ kĩngĩgiria ũndeithie. Tũnjĩrire kĩngwĩre rĩmwe nĩ tũkoragwo thĩinĩ wa bamĩrĩ Ngai atangĩhota gũtũkinyĩra twĩ thĩinĩ wacio. Kana twĩnyitithanĩtie nacio. No nginya tũkorwo tũkĩarĩria Ngai tũkamwĩra atĩ, Mwathani, kũngĩkinya gwĩ kĩũndũ kĩngĩgiria ũndeithie thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩno yakwa, ndagũthaitha ũndekere na ũnjohorithanie nakĩo.
mudu waka ikara kira gagai nidira kubatara muadhani nidira kubatara ithe witu ona muture ino wako wako ugekinya nekuri udo ugegiri ya uginyire udosio nidaguza iza udekere tunga vieto kiraga maipi ya todo jeri uoro wadhi guno the rusio noa muadhani mhm uguo niwe gato ikare tokimenya gatiriri gai witu no areka na kuri andu arekeire ira kuri andu ekeire otukuyo kuri andu bekera rucini ruo muthi na kuri andu matekinya hwaini ninge matekeirwo ni ithe witu mhm iuguo andu ni magie na mwihoko na nikionaga hindi ciothe jeri ni kuri andu mamukagirwo thibitari o muthenya kuri angi marekagiririo o muthenya gwitwa na tuciaragwo o muthenya kuri tungiwonaga na tuo nituingina na tuo nitweka ati nituo tungi nitwathi yani muturire ukoragwo hano guo jeri aya makiumira magikunguyaga angi nikurira mararira no uyu urarira ri Jesu ugire atiriri heri yako wewe unaria tondu no ugukena uguo rucini ro muthenya ndaigua kuri mweri wa iri jeri gwikira andu a Ngai nya ndimere baba no aroka iya riyote tu mwiyokete no aroka da sere iwo no mutugo wa Ngai witu ri no ginyo mweterere na no ginyo mwiyoke makiria na ringi Ngai ni anaga ta sere iwo nigetha one kana no ugarure witikio waku uguo rekei turegere hari Ngai na maundu maitu ni mekwagirira ta tuthomere Jeri kuma mwari ucio wa mbere tuthii ginya muhari ucio wa kiria wa kana tu niruka kenda muhari wa mbere ginya wa kana Mm. Na riri Jesu ari kigweta rutwa ri 12 hamwe ni amaheire hinya na uhoti wa kuingata daimono ciothe na kuhonia mirimu na akimatuma mathie makahunjie uhoro wa uthamaki wa Ngai na mahonagie andu aria arwaru na ke akimera atiri mutigakue kindu na ki kiarugendo mutigakue mutirima kana muhuko kana irio kana besha ona kana nguo otiga iria mwihumbite nyumbire othe muritonyaga ikaraga ikuo ginya riria mukoima itura riu nocio ni mandiko kuma ibuku-ini ria Luka imwe Luka kenda muhari wa mbere ginya muhari wa kana nikio kiria Ngai witu egutwariria muthenya wa umuthi kuhitukira ndungata yake Bishop Francis Muiruri na ni wega tuthi na mbere na kiugo giki ni tondu ni wega tuigue utauku wa kiugo giki tondu mahinda maria kiugo kirataurwo niguo tuthiie na mbere na kugia na kindu gitagwo revelation kana tukagia na uguurio undu ucio ri urahutia atia ngoro citu undu ucio ri uratwariria atia rucini wa muthenya wa umuthi Bishop Francis Muiruri nitugwetereire muno makiria leke tugie na ihinda riu ria kugia na kiugo kiu na warie na utheremu toria Ngai witu egututeithia arogocwo mwathani atugereire wa maroho maitu amen uguo niguo kuri Jeri witu na hindi ria Ngai atwariria kana hindi ria hujia marahujia nitugiaga na uguurio makiria nima gana iguo andu makiugo na aria tukoragwo nao makauga ni uri uthomaga kiugo na uri ugitaragiriria ni uguo tiguo ni understandaga ona ni ukoraga mundu agikwira atiri haha ngituraga thomaga no mundu ucio ugakora ndari amenya haugaga atia yes rucini umuthi Jeri ndirenda kwaria uhoro wa tha cia Ngai iria ikoragwo thiini wa Kristo Jesu hindi imwe Jesu Kristo ni arorire arutwo aria ari nao tondu ni uraririkana riria Jesu okire guku thi ni atwaranaga na andu metagwo arutwo aria ambire gwita mari ikumi mari mirongo iri na mari mirongo mugwanja na eri Jeri na ni uraririkana ona thiini wa ministry ya Jesu Kristo nyambe njikire ahunjia hinya kanitha wa Jesu ucio wari wa kani wa andu mirongo mugwanja na eri ni kuri mahinda makinyire mirongo itandatu makimwamuka na makirega kumurumirira Jeri na magithie na njira ingi na makimutiga na Jesu agitigwo na arutwo ikumi na eri no kanitha wake wanjiririe na 72 uguo ni wega andu mamenye atiriri ikundiriro mo kana igathie na igatweherera ri itingigiria tuthie na mbere agikorwo twina witikio na ikorwo ni Ngai watwitire tondu riria baba atwitire Jeri gutiri mundu atwiririe ati ni permanent kana tuguthie nake ginya mwico
No nyambe thikiria ndu ohinya ndimeri atiriri ni kuri ngai wi matuini urumagithia kiria kirire theine waku nigetha githie na mbere na kuruta wira we wi muthuri kana mutumia mwanake na muiretu ndukae gukua ngoro tondu wa mundu uri ukwamukite kana gakuherera tondu thabari no iguthie na mbere na ngai ri ni ekaga undu wa keri na ni aheanaga second chance na agatuma mundu abarare na athereme ringi na maundu magiri uguo Tole na makuite ngoro ringi ni kwamukwo kana gutigwo jeri ni magie na hinya ngai ari ogitiini ni ma ona anake aria matigitwo kana iretwo aria matigitwo thio ukiro guo ugi ati we ndukagia mucii tondu uraregirwo ni ucio tondu kiiko ni kirathirie tondu kurathirie ati asa wiri parife mundu wa ngai no thie na mbere mutumia ti umwe na muiretu ti umwe mwanake ti umwe asa Jesu no wi umwe na nikio turegagira harive Uguo aya giothe eri ngai nitu no aheane girigiri rita ria keri jeri na ni uraririkana ona ruthu ndagikarite na muthuri we miaka ikumi na riria cokire agikuona akimutiga atari mwana ri ruthi okire ngai ngai agicoka akimurathima na Boazi na niwona ni macokire makigia na kana karia gagitagwo Bedi Uguo ngai witu hinya mwingi na ni aheaganaga mundu ri ake na ni kuri ngoro turaririria rucini rwa muthi jeri ni wamenya turi arithi na turaririria bururi mugima uguo ni kuri andu aingi muno mainamite ngoro tondu uria maundu mekikite kana murata urakwa mukire mbere yaku kwina murata ungi mwega muno na wabata muno mbere yaku kwina maundu maingi muno mega uguo kaba kuyoka ngai na kumwirigira jeri ni ndanatigwo ni ndanakwira uguo jeri nginya ndi mwanake na kotibu ciana funje kana ngaigua tari omwico wa muturire no ni tondu wa kumenya ngai uyu na ni tondu wa kumwirigira ana araura ngoro yakwa na agatuma thie na mbere riu ithe ndirathie gu celebrate akwi miaka 20 kuma ndagia mucio ucio wa thigithaga maundu maria marathigitha mundu muthiri rucio ni uita ni ma orokorwo matuikite maithori Uguo mundu ndakae kumakona Jesu Kristo ekirire hinya na ikumi na eri na ni akinyire andu nginya akiuria Petro we ni uraigua to guthie inyu ni muguthie Petro akimwira ithe mwathani tutiguthie tondu we ni wibi na muoyo wa tene na tene uguo andu ni meikire hinya ngai witu no kuri undu areka mweru riu jeri witu ni undu wa tha cia ngai ri mwathani Jesu akirora arutwo ake thutha wa kumaruta kihinda na maandiko marauga akimeta akimahe hinya na wathani agicoka we mwene akimatuma matura-ini jeri akimera thii mutonye ku matura-ini undu wa mbere muheane uhoro wa uthamaki wa ngai ri ni kii wikaga hari mundu warikia guka thiini wa muturire wake uthamaki wa ngai mundu warikia kuwamukira ri mumere atiriri ni kii uthamaki ucio wikaga uthamaki u benefit iria ukoragwo nacio ri ni iriku ukuwite ki uthamaki ucio agicoka akimera atiriri gatagati-ini ga uthamaki uyu ri ni kuri hinya ndamuhe nigetha uthamaki undu koneke tari o uthamaki tuhu asa ni kuri hinya ndamuhe ngai muno andu othe mugukorwo igitawara mucingate jeri magicoka makirwo na andu aria mugukorwo mari na mirimu mumahonie mirimu yao na magicoka makirwo na ni kuri mici ndamuhe rutha muthie mucere na muikare kuu ti micii yothe merirwo muthie mucere na muikare kuu na mutikae kuhang'ahang'a no kuria muguthie mwaingira mwambe muikare kuu nginya murikie mission cianyu na makirwo matigae gukua indo na magicoka riria Jesu amataririe ndeto icio ri agicoka akimera rihuku kurai tonyai matura-ini riria andu aria matonyire matura-ini jeri andu aria maturaga magiikaga megwika atia andu aria makinyite muico wao makarigwo ni atia mangiika andu aria magiitwo ni ngoma riu nginya magatua matua riu tukwibanga nacio jeri ndui kana uri wakorwo thiini wa kiundu fulani kana githina ona kana muthikiriria witu wa coro ugakorwo wi thiini wa kiundu ukagerania na kiundu giki nginya ukona riu kiundu giki no ndibangire nakio gutiri undu ungi kwi mathina mundu ageragira thiini wa muhuro wa riuwa ukageria jeri ringi kuhoya ona angi makaruta nginya sacrifice angi muho jeri witu makaruta nginya seed mageka uria wothe megwika magathiri maini makahoya makahoya no undu ucio ugaikara uguo ri mundu ucio akona nii riu no ndibangire na kiundu giki tondu ndakiona kiundu giki tari ngai urenda ngikare nakio andu ni kuri andu makorirwo ni arutwo aya a Jesu maikarite uguo na
mahanite tamefagite na iyudu mundu akefaga na murimu mundu akefaga na madhina make na ukauga kumareu nye nedefaga na kiyudu giki na nedete kiareu kiyudu giki nige ya kwa mundu ukaigua akiuga nye nede sukari nye nede tb nye nede kendo flani no akaukaigua akiuga atire nye nemenya gore ya kukontrol dhina wakwa mhm umuntu uyu nginye ni awitikire no gituika wake jeri no ni kwenda kugosa ngai wa matuini uri watumire aruto atumwaya makingira maturaini tondu omerire muthimu ikate daimono icio muthimu honia ndumirimu iyo muthimu eherie mathina macio musoke mwaririe andu uhoro wotha maki wakwa jeri witurire andu cio maingirire ri ni kuri family cio horirwo ni kuri family cio ngateiwo imono ni kuri family cia honeirio andu ao ni kuri miturire yacenjirie muno muno makiria na jeri bitu maundu magicenjia na maundu makiagirira lucini ruo muthi ndoka kwira muthikiriria wothe wa coro gutira makania maundu mariogereire kinyoke banga namo kinyoge sirio guturo gu asa ni kuri kai we matwini uragutumanira na maundu ni megucenjia tondu egutuma mundu wina power and authority. Sure. Hallelujah. Hinya na wathani. Hakiriguo. Ngai arogocwo. Amina. Hallelujah. Tuetwo hinya. Yes. Na wathani. Yes. Iguru ya daimono ciothe na tung'aurwo. Yes. Ngai witu arogocwo Jeri na barare muno. Amen. Ati mundu uria ngai aratuma thiini wa miturire itu Jeri ni mundu ugukorwo ena hinya na igukorwo ena wathani undu ni undu ukoretwo ugikenia ngoro yakwa muno na riria ngai aire kiu giki ni menyire ni kuri maundu manene ngai arenda gwika kuri andu ake na ndauga andu aya maumirirwo Jeri magite mwihoko andu aya makiumirirwo ni andu matoi ni andu a muhirigo uriku no andu aya mokite nigetha tu mamateithie haleluya mokite tu nigetha mathina maria maturite thiini wa famiri ciao makinye muthia Jeri undu uyu undirikanagia rwimbo rumwe rwainitwo ni mundu witwo John Ndung'u rwetagwo gatheri tondu niguga atiri riria maturite mathinaini kwi mundu ngai atumire kwao mucii ainuka kimera nini ngai utumite ndi na ngajira mwina thina na njukite tu nigetha ndimuteithie undu niukenagia ngoro yakwa muno tondu ngai riria atuma na Jeri atumaga mundu wina hinya wa gwatha no iguo mundu uyu ena power power ni kuga atiri mundu uyu ena hinya kwi maundu maria the man na kugitira hinya oh haleluya mundu uyu Jeri witu uratumwo thiini wa miturire itu ni mundu wina hinya kuri mahinya mothe ma ndaimono maria mana thamaka thiini wa miturire itu maria mana nyarira famiri citu maria mana nyarira andu aitu mundu uyu utumitwo ni mwathani kana uratumwo ni mwathani ni mundu uratumwo ngai ambite akarora akona atiriri ni hinya wa muthemba uriku ndirabatara kwikireria thiini wa famiri ino undu ungi ni atiri ni mundu Jeri witu wina wathani uguo daimono ituraga icithamakaga maundu maria metuire nimo mathanaga maundu maria matuire nimo maturaga maugaga ngai witu agituma andu mena hinya na wathani wa kumatha magiuka makiamba magiatha mirimu ikiehera magicoka magiatha daimono ikiehera ndirenda kurora ngona gikeno kinene kiria kiari thiini wa itura Jeri witu andu magiceranira makiurania weri kurathiri atia kero urauga atia na nyambura arakorirwo hau na uyu uria weturorite na nyambura kundu na kundu mararirie kiugo kimwe tu nyambura riu niararia maundu make mothe me sawa ucio ugithie gukirari uyu nake akauga John nake akaria ucio ugithie gukira wa gitau nake akaria ucio nake agithie gutugirari nake uria ungi akaria Jeri witu itura riu riiyurire mawira ma mawiko ma ngai rucini rumuthi ndirenda kuga atiriri andu a ngai tunua twitu
turi twana ihura mathina twana ihura ruo twana ihura maundu marito hete muno oria twasemania no twaririo ro wa mathina morito uria twagite school fees uria maundu maito hire uria bururi urito hire uria kwagire gya kuria icio nicio ndeto iria tuyuririe thini wa tunura twitu uria tukuria mama nyumba mama wira naki na niguo mawiya mama wira mathire thi tukuria manyumba naki tuguthomiria ciana atia macio ni mama wira maria tukoretwo twinamo no ndoka kumwira this morning rocine rwa muthi ngai uria wanaduma kuria andu ake jeri arajire ndimere ni atumanite matura-ini haleluya na tumanite nigetha mawira macenjie jeri ona ngai ni araigua uru ni tondu wa mawira maria makoretwo makirutwo gukoneka ta ngai atari na hinya gukoneka ta ngai atari na uhoti gukoneka ta saitani tari unyitite maundu mothe asa mawira ni uroka gucenjia mwari wa ithe witu wira wa rurimi rwaku ni ugucenjia mwari wa ithe witu kiria urabatara ri no kwihoka na kwirigirira ngai uyu na ndakwira atiriri umwirige no mwihokete ri Tabogi thuthuragia Jerry tondauga mundu ni euragia ukoria ngai atiri mwathani kwere gukuru family no yakwa no ikorwo na kiundu kingigiria ngai undathime kana ungarurire muturire ni ndeyohorithania na iundu icio kihuthira ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi tondu kiuke ngai gitwiraga thiini wa kumuriri 12 Jerry kuma mwari wa 10 ati saitani wira wake ni gututhitangaga mbere ya ngai na maandiko marauga gathuri gaka gatikomaga jeri ati gatwithagira maitia utuku nginya muthenya gakauga mabere ya ngai gagathiä guceneneka gagathiä gutorutitanga jeri nigetha ki tukiarahuka kuoya ri gakorwo ni gatuthitire jeri tutigateithike tugikikwira ngai atwikire undu ri gagakorwo ni karugamire mbere ya ngai tene nigetha tutikae guteithika no andu a ngai ndoka ndimwire atiri mwari wa 11 ugaga atiriri no makihota saitani ni undu wa wira na thakame ya gatũrũme murwe na mwari wa ithe witũ tarutagira ngoma wira ukamwira muthenya ũmwe ri niĩ no niĩ ngekĩra kĩratũ kĩega muthenya ũmwe niĩ no niĩ ngona mwana ũyũ agĩka graduation arĩkĩtie gĩthomo gũtira makani ũrĩa ũrathigitha saitani kana ũrĩa ũreka no ũndũ ũrĩa njũĩ nĩ atĩrĩrĩ ngai nĩ ekũgera njĩra ciake mwana ũyũ nĩ egũthoma rutagĩra mathĩna maku wĩira mwarĩ wa ithe witũ ũkameraga niĩ nĩ njũĩ mũthenya ũmwe ngai witũ no arĩgocwo thĩinĩ wa nyũmba ĩno nĩ njũĩ mũthenya ũmwe gũkũ no kũrĩinwo rwĩmbo rwa ũhotani nĩ njũĩ mũthenya ũmwe no tũrĩcokanĩrĩra na tũhoe ngai twĩ hamwe na bamĩrĩ ĩno yakwa ndigũtũra mathaga ngai ndĩ wika ndigũtũra thiaga nyũmba-inĩ ya ngai ndĩika ũyũ ũhonokio nĩ witũ na bamĩrĩ citũ Jerry witũ mũndũ nĩ anjie kũruta wĩira ithuĩ tũrĩ anake tweragwo atĩrĩ nĩ mũtungatĩri atĩ ũno korwo tũthigithĩtwo mũno nĩ kwenda kũgĩa mĩciĩ ĩkĩregaga rĩ tondũ kũrĩ andũ mendaga kũgĩa mĩciĩ Jerry ĩkamarega andũ angĩ ona matikĩragia mĩaka nĩ kwenda nĩ kũrũgwo nĩ maũndũ no mũtungatĩri ũcio twĩkĩraga hinya agatwĩra mwarĩ mũrũ wa ithe witũ thiĩ ũgũre gaskati karĩa gagũkenagia ũthiĩ ũgacuria nyũmba gwaku ũrutagĩre ngoma wĩira ũkamwĩra ĩno skati no ĩgekĩrwo nĩ mũndũ gũkũ arĩ wakwa agatwĩra ekĩre airĩtu thiĩ mũgũre kĩmũbuto kana gĩtaritari wĩrage ngoma ici no ikaharũkio nĩ mũrũ wa ithe witũ ũrĩa ũgatuĩka mũthuri wakwa na nĩ njũĩ ngai no ekũndathima tondũ ndanyũmbĩte ngatũra ũguo Jerry witũ rĩmwe nĩ tweragwo thiĩ ũgũre soda ta igĩrĩ ũguo wĩikare thĩ wĩre mwathani rĩu ũka ndĩrenda gwĩtĩkia atĩ nĩ ũkũndathima nĩ kũrĩ mũndũ tũrĩnyuanagĩra nake warĩkia kũnyua kũu kuga coka nyua fanta okorwo ndokĩte no kĩra mwathani ũmũthĩrĩrie ndeheria cierĩ ngai no mũthenya nĩ ũroka mwathani arĩnyita yakwa na niĩ nyite yake arĩnyita yake na niĩ nyite yakwa ũyũ nĩ wĩtĩkio Jerry ũyũ nĩ wĩtĩkio nĩguo ũrutaga wĩra nĩ kwenda
kwira andu a ngai anjiriria kumburira ngoma ona Daudi nigethorage Goliathu ambire akimwira we ni ngukuraga na ngutinie mutwe nukinya wanjie kumburira mathina maku wira nukinya wanjie kumahe wira nukinya wiri andu nie ni ndirauma hare fwenothi no tie kwanjie kuga ta andu aria mauga ati andu othe meragwo kiroto giki ti kiroto uyu ni wira uraruta wira wa ngoro yaku ati we ni ukwambara we ni ukurathimwo Jerry nino ndutire andu wira ndi mere atiriri ria ndokire guku Nairobi ngiandikwo wira rundari ndandikirwo wira wa Shaba Boy Jerry no ni tugikunja kaiyaba na andu aria angi tukihata na andu aria angi nie ni ndameraga nie ni ngarathimwo na ni ngamwandika mawira Jerry ni tumanjiraga we ni kuguruka uguruka we ndare ona hari ori kamera uguruki ucio ri ni njui ni ukandeithia muthenya umwe umuthi u Jerry turaria nawe andu amwe aria twarutaga wira nao it is true no ndimandike wira Jerry na tigwitia ni tondu wake ni ndaumburire uria ngai akika ni ndamerire mwihoko uria ngoragwo naguo ni ndamerire uria njiraga ngai anjikire no umuthi u ngai ni anjikire Jerry faraia ndaceraga ndi maguru nicio njeraga ndi na ngari Jerry Egypt no witikie kuwe wira uyu no witikie Jerry ati haria ndamugamagirio ngari ngathambiari ngathambia cia mai posiri ni ho ndugamagia yakwa na niä ngathambirio nä Shaba Boy uria wä kuo måthä nyumbeni ajeri ndathi urukire miaka mugwanja ite kuingira thiinie umuthi ni nginya ga ngerwo ni mwari wa ithe witu ucio mwene kuu akanjira mutungatiri ingira ona ndukarute iratu uri ndaingirire miaka mugwanja ngaturaga thiurukaga nja no ni ndenaga ngai atia mwathani mutheri umwe no ndeikarira ite iria nyonaga magiikarira muthenya umwe no ndeingira nyumba ino nyonaga ikiingirwo muthenya umwe no ndimenya kiria gikoragwo rumu ici atiriri Jerry witu umuthi ndina wira ati uguo niguo kuri ni tondu wake Jerry wagwitikia na kumbura na riu ningi ki ngai gugutumira mundu wina power and authority ni tondu ngai atumire thii rungu rwa muhunjia wina power and authority akingumira ndaimono cia thina akingumira ndaimono iria ciatumaga njage kwambara na gutherema na nikio Jerry evite nihoyagira andu ona ngiwera andu mahonoke nginya mitambo-ini Jerry njiraga ngai mwathani he mundu uyu murithi ukimuteithia gukumira menya no muteithie kumenya uhoro wa muoyo tondu njerire kengwire tutanathie Sayuni turabatara mwathani guku nima no nitwaragirio ringi ndeto cia Sayuni tukariganirwo ni guku thi kareke ngwire Jerry witu kiria gitumite turemwo ni kugoca ngai na kuruga wega uria twarugaga tene ni tondu wa mathina maitu Jerry urathie kuruga na iguru waririkana ndurihite nyumba ugacoka thi urathiä kuhå ra waririkana ciana tindä ä re thukuru å gatigana naruo å rathiä kugä rä Jerry waririkana mathä na maku å gakiraki mnjaragä rie kuga haleluya ä meniä kaga nä tondå wa maå ndå marä a marigicä irie andå a ngai no ndå ka kå mwä ra rå ciinä rwo må thä andå a ngai anjä rä riei kå ruta wå ira ingä ra thä inä wa nyå mba yaku wanjä rä rie kå mä rutä ra wå ira anjä rä rie kå ruta wå ira no mä re nyå mba ä no nä ngå ikarä te må no rä u nä ndä rahama thä inä wa rä two rä a Jesu kuria wendaga kugie TV anjiriria gukwariria kuria wendaga kugie oro unit anjiriria gukwariria maundu maria wendaga wardrobe yaku anjiriria kumiariria anjiriria kwariria nguo iria wikiraga anjiriria kwariria muturire waku mundu wa ngai anjiriria nginya guikara thi rimwe ukaruruma ugicenjania ngio no korwo nduri ngari ukera mwanani ndirakugoca tondu muthenya umwe wa mithenya tinie ndiruruma haleluya Jerry witå nä handå nä ingäria tathiä å guo na kå rurumwo na njikare thä na thiä kå rä a ndä rathiä nä tondå wa gwätikia mwarä na må rwa ithe witå anjä rä ria kå ruta wä ira na niä ndoka tondå ngai nä ahete power and authority kwä rä atä rä rä thä inä wa kä å ndå gä kä å tå rä te thä inä wakä o rä nä å kumä ra nä kå rä ngai wä matuinä å kwendete må no må thikä rä ria wa coro no å gwä ciragia meciria mega na mathayå ona rä a wä å tareciria wega ngwende gå kwä ra rå cinä rwo må thä reke twä oke ngai å cio reke tå mwä rä gä rä re tondå nä ngai må tå mani na nä egå tå tå manä ra na andå arä a aratå ma rä mena hinya na mena wathani kå rä a guothe ciathanä te ndaimono cio na maroho macio
no thamaki uria turaga tuinyagiriria matugu thamaka ringi ngai ni kuri andu arathi kuri zijeri kana kwambararia andu acokia matwe arataitu nigetha matukumire maundu mawe maturaga matuinyagiriria haleluya ketuhoe Jehova we Murungu ritha na we uturaga tene na tene aya andu akumwathani kiroko giki kiega kia rucini rwa muthi ndamarathira o mundu aumire irimaini riria turaga mwathani gutiri handu hariku utangikinyira mundu gutiri thina utangikinyia muthia Gai, onaruori, gutiri ruo rutangikinya muthia baba. Gutiri hari itangigaruruka thiini wa muturire wa mundu waku baba. Gai uyu waku yoka rucini rwa muthi. Ndagutheithwo muringire kiama gitari gia kawaida. Ucoke umwe wira thiini wake. Anjiririe kurutira mathina wira tondu ni gukoroka mwathani. Gai witu reke manjie kuga atiriri Gai witu ni gukaroka. Reke manjie gukuona ugiuka gucenjia maundu thiini wa ritwa rĩa Jesu honania Ngai lazima na garuranĩra mĩtũrĩre mwathani ĩtĩkĩra gũtũma andũ makuone ta ũrĩa ndanakuona makenage na macokagie ngatho nacio ndaimono itakenaga rĩrĩa twaruta wĩira tondũ nĩtwaciconorithia twacinyita mĩgwate na twacioa irima-inĩ itarĩ gĩturi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu cieterere cira waku Ngai nĩ tondũ nĩ ũgacituĩra cira nĩ gũtũnyarira Ngai rathima andũ aku no meke wega no matũmanĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the mũriũ na roho mũtheru twahoya amen amen ũmũthĩ sekondi ĩmwe njeri ndũreke ware arĩa marenda kũhonoka ndĩrakĩmaigua wĩ ũrenda kũhonoka uga mwathani Jesu nĩ ndoka harĩwe njohera mehia makwa na ũthambie na thakame yaku ya goro andĩka rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa muoyo ũkahe muoyo na ũthamaki wa gũtũũra nĩ ndakwamũkĩra reke ngũhoere mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo o ũrĩa ndagũthaitha nĩ atĩrĩ mũhe mũrĩithi ũngĩmũrĩithia agũteithie gũkũmenya Ngai witũ na kũmenya gũkũ thĩ nĩ ũrathimanaga ũtanakinyia mũndũ muoyo-inĩ wa tene na tene rĩtwa-inĩ rĩa Jesu twahoya na twacokia ngatho amen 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 mm-hmm. Wow. Hallelujah. Kigo nĩ kĩega na nĩ gĩakinya amen tondũ Ngai witũ nĩ akwendete mũno mũno makĩria tũigua ũguo nĩguo arogocwo mwathani Ngai witũ atũgĩre mũno Njeri witũ nĩjuo na ithuĩ no egũtũtũmanĩra nĩma no tũracemania na rĩu nĩ tũracenjirie mũthenya nĩ Friday Njeri kuma wiki ĩno ĩroka tũrĩcemanagia mũthenya wa Friday kuma thaa inya arĩa mangĩenda gũka ngwatanĩro kana kũnyona no mokagĩri mũthenya wa Friday na kanitha wĩtagwo Holiness of Christ twĩ haha Thĩndĩgua Kiambu Road ũngĩkinya hau Thĩndĩgua ũrie kanitha wa Holiness nĩ ũkwĩrĩrwo na karibu sana mtu wa Mungu ndicenjetie namba ya thimũ no 0720 14 10 16 0720 14 10 16 Ngai witũ Njeri arotũtũmanĩra na mũgwa bitania njĩra ũmũthĩ make sure nĩ ndakũgeithia Wow, thank you. Ni dake nogi na muthenya mwega wa kirathimo. Ni ugeithetie andu aingi muno wa kamano. Makuithetie sana sana. Na ngeithingi cia mzee mwangi jogo. Thank you. God bless you. Ni dage ithika no mere bado no demetereire mwako uyu. Masabi kimothe ririkane tugite ni maricera. Niguo. Karibuni sana ni demetereire. Asante. Good morning. Okay.